Arĩmi a mahiũ matũũra-inĩ ma Gaibaga Olkarau maraikara na hahũ ya ng'ombe, mbũri ũndũ ũmwe na ngũkũ ciao kũiywo, amu ũici wa mahiũ mwena ũcio nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Esther Njeri, cũcũ wa mĩaka 80 kuma itũũra rĩa Mũmbi, nĩwe wa ica ikuhĩ kũiyĩrwo ng'ombe mũthenya wa ira, na kũrĩa aratũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora ng'ombe yake ĩthĩnjĩtwo na matigari ma ng'ombe ĩyo gũtigwo thome-inĩ wa mũciĩ wake. Ng'ombe ingĩ nĩ ciĩrĩga kũiywo na gũthĩnjĩrwo mũciĩ-inĩ ũyũ. Tondũ mũtumia mũkũrũ, mũtumia wa ndigwa, tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩtuonire ng'ombe igĩrĩ nĩ ciagĩtuĩka nĩ ciagĩthĩnjwo, tũgĩciria ũrĩa tũngĩũka na tũrĩ well wishers tũteithie mũtumia ũcio, na ona karuga takinyanĩte wega rĩ, ĩyo ĩngĩ ningĩ nĩ wakĩgĩrwo. Nĩ ciacoka ciehera rĩ, niĩ ndatigwo riũa-inĩ, na Ngai niĩ ndĩrauga Ngai wa muoyo amaneane, onaga kũnyitĩrwo, maga kũnyitĩrwo gũkũ kwa njĩhia, manyitĩrwo kũrĩa mekũnyitwo, na nĩ makauga maire kũna na kũna. Ng'ombe ĩno nĩ ya cũcũ witũ, na wiki igĩrĩ thiru mweri 14 nĩ kwairwo ng'ombe ingĩ, in fact ciarutĩtwo cirĩ ciothe ithatũ, na rĩu ciarutwo nĩ ciathire igĩrĩ igĩkorwo ciathĩnjĩrwo na harĩa bara. Aikari aya matarĩirie atĩ ciĩko ciratabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ekinaĩ arĩa marathĩnja mahiũ mau na gũkua nyama icio na nduthi, na kũrĩa maugĩte ciĩko ici ciehereirie makĩria mĩciĩ-inĩ ya andũ akũrũ. Maratageti mĩciĩ ĩrĩa maramenya mũndũ aikaraga wiki, atumia arĩa akũrũ, especially arĩa matigĩtwo marĩ akũrũ, na ta rĩu ũyũ cũcũ rĩu atigwo atarĩ na kĩndũ. Ũici ũyũ ũrekĩka ũtukũ na ũrekĩka kũgerera ũici wa gũthĩnjwo ng'ombe, igacoka igatigwo mĩtwe na mĩkamo ikarengwo ĩgatigwo, ĩgacoka ĩgekĩrwo ngari, na ngari ici irathiĩ ũtukũ. Ũici wa gũthĩnia andũ arĩa matarĩ na hinya, o atumia akũrũ nĩo na ndigwa nĩo makoretwo makĩiywo mahiũ mao. Maugĩte ona thengia wa kũhũra riboti ici kũrĩ honge cia ũgitĩri mwena ũcio, gũtirĩ ikinya ona rĩmwe matacũkĩtie, rĩu makĩhĩta kuoya watho moko-inĩ mao nĩguo kũgitĩra thigino yao. Ithuĩ tũrĩ mũingĩ nĩ tũkũgeria gwĩciria tũngĩgeria gwetha nĩa magĩkorwo makĩruta wĩra ũcio. Agencies iria ciĩkuo nĩ igũtũhe hinya ũcio nĩgetha tũhote kũnyita arĩa mareka mĩtugo ĩno. Na ithuĩ andũ a kijiji tũmenye ũrĩa tũgũikara, tondũ rĩu tũtingĩtegemera patrol ya kĩrĩa peke yake ya the security. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.